gimuno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Nĩtagwo Michael Njenga kũrĩa gwĩtwo mũimũto Manchester Njenga wa Mbũi. No mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma, na nĩ njokagĩra mũno atĩ mũno makĩria handũ bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũrora meharĩrĩria ma ithurano nini. Mũthenya wa rũciũ kũrĩa Karaũ gũgatinda kũrĩa twĩtagwo ũhoro mũnene mũno wa andũ magĩthiĩ na mbere na gwĩkwo nominations na gũkĩrora nũ ũgũkorwo akĩrirũkia vendera ya kĩama kĩrĩkũ. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩroranio nĩ atĩ nginyanagia na haha a Kenya na athurani nĩ mathuthurĩtie andũ arĩa marathiĩ magĩthuraga. A Kenya nĩ makinyĩte handũ makeherera mũtitimũrano ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga mũtitimũrano wa mbwe. Tweherere ũhoro wa ciama tũrore andũ kĩũmbe. Acio nĩmo tũrenda gũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũrũhutĩrĩria hanini tondũ nĩ tũgũcoka tũguthũke kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa nakuo cira wa mũndũ gwĩtwo former deputy president Rigathi Gachagua ũragĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ira mawakiri nĩ marakorirwo magĩkĩheana submissions ciao. Tũkũmenya ũmũthĩ naguo gũgũkorwo gũikarĩte atĩa. Twĩna mũthuri ti Charles Mũnyui. Karibu sana. My brother. Good to see you. Good to see you, bro. Karibu. Twina my colleague haha. Thengio nĩ gũtwĩta. Karibuni. Tũke twarie. Niĩ nĩ ngenaga tũkĩaria ũhoro wa athurani na athurwo. Na tũmenye ka nĩ athurani magĩrĩirwo nĩ gũcenjia kana nĩ athurwo magĩrĩirwo nĩ gũcenjia tondũ athurwo nĩ hinya macenjie. Gwĩciria quality ya voters nĩyo kwenda cenjie nĩ ũndũ wa magĩe na information ĩrĩa yagĩrĩire, magĩe na kũmenya ũrĩa mangĩ balance between kĩama na mũndũ. No gwĩciria macio mothe tũgũkĩaria. Kiambu nĩ kwega. Kiambaa nĩ kwega. Ndenderu nĩ kwega. Tugaga tũkauga nĩ kwega na akorwo kĩna issues hana harĩa hangĩ. Niĩ nĩ njiguaga ndakarĩte atĩ gwitũ nĩ Rwaka no ũgĩkinya ũgĩũka Nairobi no ũgĩkinya Ngingiri andũ marigagwo kaumĩte ku. Nĩ vumbi. Nĩ vumbi. Atĩ gwitũ parking nĩ ciringi 100. Haiya. O ta ũrĩa Mombatha marĩhaga ciringi 100 parking. O ta ũrĩa Gĩthumo kũrĩhagwo ciringi 100 parking. No tũpakaga ndoro igũrũ. No Ngai rĩrĩa tũteithia gũkaga ndoro tũgakĩpaki rũkũngũ igũrũ. Haiya. So I think these are the fundamental issues ona tukiaragia siasa turania atiriri. How can you move from Two Rivers to a dusty town? Immediately kuma hau. Na nĩ town irarehe mbeca itahana mbeca thĩinĩ wa kiti ya county government ya Kiambu. I think those things are ridiculous. Na no mwaka rĩu tũkinya handũ tuge the county government must work. Na ndũngĩta municipality ĩyo nĩ municipality ya Karuri recognizes a municipality. Umenye in terms of urban areas kwajagia city ĩgoka municipality. Nĩ mũthuvali. Municipality nĩ ĩheagwo conferagwo status ya city. Koguo in short Karuri ĩtigĩtie hanini tuĩke city. That's basically what we are saying. No rĩu nĩ rũkũngũ. The biggest town ĩrĩa ĩrarehe mbeca iria nyingĩ nĩ rũkũngũ na ndoro rĩrĩa kwaura. Tugacoka rĩu tũgaithii season ĩyo ĩngĩ ya rũkũngũ twetereire ya ndoro. Na tukariha igana rĩa Jomo hĩndĩ andũ arĩa angĩkinya arĩa maraenjoy gũpakira migũrũ na kĩmarariha 50. And I'm saying this with a lot of respect. Na nĩnjũĩ town to gũpaki na kĩ, but I think things must change in that particular town. Na tũbara tũrĩa tũkĩrĩ kũu governor nĩ atwĩka ng'ũrũri gatuĩkĩra nĩ kwa harĩ ũguo. Kagondo ndĩrona kagongo rĩu nĩ rakwo. Kwĩna tũindo tunini ũguo hau tũkĩrũgamie itũra rĩu. Narĩ katwakĩrumire ũ nĩ njũĩ marakũigua no ũcio ũyũ mũtoĩ niĩ nĩguo ndĩrarigwo ona tũragia atĩrĩrĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ andũ acio mokĩraga tene magathurana wega biũ na magacoka makainũka magetera development. Ningĩ magetera mĩaka 5 magathurana rĩngĩ magacoka mũciĩ. No matikĩbreakĩrwo cycle. Nĩ tũgũcoka hau harĩrĩ no mũru nĩ mũthurani kana nĩ mũthurwo. Exactly. Tũgũcoka hau. Ningĩ wakiri Ngunyi Mathenge karibu sana. Thank you. Karibu. Asante sana. Nĩ njũĩ twakumbuthũra kuma kũrũ itũra rĩa kũnene. Itũra rĩa kũnene. No ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka. No wega. Gũkũ nĩ werũ ũkoragwo wĩ mwega. Mũhoreru. Na kĩrĩa mũndũ nĩ iguaga okĩte wega okĩte gũkũ tondũ rĩrĩ
nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria na andũ a nyũmba itũ na ũkamanora, tondũ kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere matũũra-inĩ maitũ. Na Wanjikũ nĩ akoragwo ehokete ceceni ĩno mũno harĩ kũmũnora na kũmũhingũra maitho na kũmwĩra nĩ atĩa gũikarĩte, bũrũri ũhana atĩa, nĩgetha akahota gũtua matua ta mau tũrauga. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ kwega, ndatũmwo na ngeithi kuma Agũthi, Gaki, Asante, Tetu, wa Kĩanda na wa Rũgongo, nginya kũrĩa Kĩgogo-inĩ, Ngoru na Ithe Kahuno Kĩanda. Makũgeithia mũno, na mũthuri wĩtagwo Cuba. Cuba wa kũrĩa nĩ ũkũmũmenya, my friend, your friend, nĩ aranjĩrire ndoka ngũgeithie mũno, na ngwĩre nĩ arakuona. Very nice. Ngwĩciria nĩ ũkũmenya nĩ kwa arakuona. No yo nĩ ndũmĩrĩri. Cuba ngwĩciria kwanja nĩtwakorwo nao mũthenya wa Sunday. Okay. Cuba Kabete. Cuba ũrĩa ũmwe. Ngwĩciria nĩtwakorwo nao mũthenya wa Sunday. Nĩ tũrĩ group tukorwo nayo ĩtagwo The Bench. Okay. Na tũgathiĩ ũmwe witũ mũthuri ũgwĩtwo mũtungatĩri wa cũcũ. Wa cũcũ ndĩmwe mũno no wa gwitũ kwanza. Wa cũcũ ndagĩikarĩrio gĩtĩ kanitha-inĩ harĩa St. Luke's harĩa Kĩng'ero. Ndanjĩrĩte niĩ. Let the records reflect. Nĩtũgakorwo hau na hau Kĩng'ero mũico nĩ hĩtũkagĩra ho mũno he mũthuri mũrata wakwa etagwo Kahũthũ wa Chapu. Nĩ thiaga hau ngamba ngaringa inya no tũkĩarangagio hiũ wega mũno, coka tũkahana ũguo. So asante sana, thengiũ mũno. Tareke twanjĩrĩrie athuri na ũhoro ũrĩa ũroka. Wakiri nĩ cira ira nĩ ũrakĩtindire na ndĩrakĩona andũ maheanĩte submissions yao mũno. Githumu Igai arakorwo anyitĩrĩire andũ marakorwo mathikĩrĩirie mũno meciria make. Nĩ tũracokire tũrona mbeũ njĩthĩ mawakiri nĩ mareũkĩrĩria mũno, ona wathikĩrĩria nginya submissions yao na maũndũ mao rĩ, ũkaigua mbeũ njĩthĩ ĩno he kaũndũ anga ĩramenya. O hanini nĩ njũĩ tũtikũingĩra thĩinĩ wa cira guo mwenye, no nyende kũigua meciria manyu tũkĩanjĩrĩria. Wa mbere, I think cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na I would want to commend the 3 judges arĩa marathikĩrĩria cira ũcio, tondũ from the face of it mamambĩrĩria no justice tugaga it must only be done but it must be seen to be done. Rĩu ũrĩa mathiĩte so far nĩ mũingĩ na perception nĩ ĩronania kũrĩ na goodwill and justice is being seen, it is being done. Kũrĩ na affidavit ĩrekĩrĩtwo ya Dr. Gĩkonyo ya Karen, na Justice Ogora agĩtongoria bench arakiuga in the wider interest ya justice. Affidavit ĩyo nĩ gwĩtĩkĩrwo, na affidavit ĩyo nĩ ũhoro wa kuga mũthuri ti Gachagua rĩrĩa akorirwo akĩrwara the afternoon rĩrĩa acokaga Kĩng'ero-inĩ Senate thaa 8 aga gũcoka nĩguo the Honorable Mũite nĩ augire nĩ arwara na nĩ athiĩ Karen Hospital, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka nĩ wa maheni, andũ aingĩ makiuga nĩ wa maheni, na therefore it was very important. Na mwena wa Gachagua ũtongoretio nĩ Paul Mũite. I'm not surprised Paul Mũite senior counsel nĩ arecirie go pull that one, which is also ti ũndũ mũhũthũ gũ convince Dr. Gĩkonyo andĩke affidavit ĩyo. No already turauga in the wider interest of justice, onake no nginya agĩkorwo akiuga nĩ ngwandĩka tondũ it is about speaking the truth about my patient, patient wake. Koguo kũringana na niĩ cira ũcio nĩ ndĩrona nĩ ũthite wega, na ũhoro ũrĩa mũno ndĩrona ũkĩyumĩria nĩ ũhoro wa fair hearing. Fair hearing kana Mheshimiwa Gachagua process ĩyo nĩ ahĩtũkirie ikĩro cia article 50 ya fair hearing na kana article 10 ya public participation. Andũ nĩ makorirwo makĩũrio, na kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno na gĩgũkorwo gĩkiumĩra judgment-inĩ ĩrĩa magakorwo magĩtua nĩ atĩrĩrĩ, public participation rĩ in the strict sense nĩ kuga atĩa. Nĩ andũ nĩ moririo o kũũrio tu na kwĩrwo
uguo niguo public participation ihana, kana ni andu morio na maheane mawoni mao na mawoni mao ri mekirwo haria matacenjetio. That is the difference, na nä ndäreciria bench iyo yaga ku address kaundu kau nä gå korwo micete point nene muno. Tå na opportunity ya kuga atiriri ma MCA akorwo nä marenda kũhetũkia mswada wa finance bill kana MP makĩenda kũhetũkia finance bill, matũrehera rĩ twauga tũtikwenda igoti twarwo 16% kana rĩongererwo, twauga tũtikwenda housing tax, twauga tũtikwenda SHA, magũtũragia tu no getha tũmenye kana magũtũragia nĩ getha twamera tũtikwenda rĩ mathiĩ kũrĩa bunge mauge nĩma andũ acio matirenda, and therefore niĩ ona niĩ ndĩ ta mũbunge wa Tetu kana Kĩambaa kana kũrĩa andũ akwa nĩ mauga matirenda, no niĩ nĩ ngwendaga, but anyway gũtirĩ ũndũ ingĩka nĩ marega hata mimi nakataa. Koguo nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra nene, ona gakĩroragwo ũhoro wa Gachagua kana process iyo nĩ yathire wega kana nĩ kũnaribayo, but ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrora na wa mũico Mheshimiwa Gachagua nĩ agĩkorirwo akiuga ndakwenda kũ reinstate, ndakwenda gũcokio gĩtĩ-inĩ. Na noguo tondũ ona twathi magoti-inĩ ma Labour Court wathitangwo nĩ your employee, igoti nĩ rĩremagwo kũmũ reinstate tondũ the relationship already it is already damaged. Rĩu ũka ũkũmwethera rĩu ũrĩa igoti rĩrakwĩrire ũngĩramũbutire rĩu ũkũmũbuta kahora kũringana na igoti rĩrakwĩrire. Rĩu koguo mũndũ aheagwo damages na compensation, and therefore ona ũguo andũ maragĩkorwo makiuga ti wega, no nginya honge cia wathani ngĩkorwo ikĩmenya there is responsibility, there is responsibility, na responsibility yo too bad ikuagwo nĩ mũingĩ. Koguo Gachagua arĩhio arĩ gũgĩkinya handũ nĩ akũrĩhwo, it is not his fault. Nĩ atĩ ona akorwo no mũndũ ũngĩ ũrekirwo ũguo athiĩ harĩa, the damage would still no ngĩraheirwo damages, and therefore nake arĩ justified gwĩtia damages icio if igoti nĩ rĩka-find process iyo ndĩarĩ njega, and therefore honge imenye ũgĩka ũrĩa ũreka you are going to take responsibility, no nĩ mũingĩ ũgũkua responsibility, sorry to say. Koguo nĩho tũgũcoka hau mwambĩrĩria na Mũnyui nĩ mũthuranie kana nĩ mũthurwo. Nĩ tũkinya ho meciria maku mũthuri ti Mũnyui, ira nĩ nguo ndronire nginya kwĩna cira ũrakuotagwo nĩ Gĩkũyũ kiugaga cira ũciragwo na ũngĩ, na tũkona tarĩ o ndeto ciheanagwo kũrakuotagwo nginya cira wa India. Ati hĩndĩ ĩrĩa gwakandĩkĩte ũũ kũndũ gwakirwo na India hana. Meciria maku mahana atĩa macira ũrĩa ũrathiĩ na tũkĩaga kũingĩra thĩinĩ mũno waguo? Nyambe associate myself na maũndũ macio my colleague, my brother here ayuga haha atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Njoke njuge ũhoro ũcio wa public participation nĩ katiba-inĩ, was one of the principles of governance. Ti ũndũ wa guesswork, na kinya Supreme Court nĩ ĩgeretie mũno kũ define what qualifies to be reasonable public participation, acceptable public participation. Na gwĩciria another issue my brother Gujua tanagweta around that issue nĩ atĩ public participation nĩ when you are given only one side of the story. Tondũ nĩraiguire wakiri make makiuga tondũ Gachagua nake nĩ augire ũrĩa augire maũndũ maya accusirwo rĩ mũkĩnengera raia maũndũ ma participate na make public participation, nĩ mwamwĩrire ũrĩa Gachagua arauga kana mwamwĩrire mwena wa thitango iraima ihana atĩa. So I think the courts will guide moving into the future. And this is a very fundamental issue tondũ ũngĩ-accuse mũndũ na uge watwarĩra mũingĩ kaũndũ no ndũnauga nake mũndũ ũyũ, and I don't want to go into the merits or demerits. I'm just saying that is a fundamental issue in terms of the determination ĩrĩa gũkorwo ĩho. Nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrĩthitaga njenga na nduge njenga uga atĩa. Na iyo public participation nĩ gũtuĩka nĩ yekĩka whether andũ nĩ macokirie kana matinacokia. Is it possible macokirie matarĩ na information atĩ such that korwo maima nayo rĩ mangĩtuire matua ma mũthemba ũngĩ? And I think that is a fundamental issue. The other issue that ndirenda gũtinda ngĩcokorera my brother uga that will arise na along the way o tũgĩthiaga nĩ kana mũndũ no arũgame kana no age kũrũgama aimpĩchĩtwo cira wĩ high court. Nĩ kĩũria kĩrorio mũno fundamental issue na nĩ maraigua makiuga, and we have presidents
ndiũ kandu mamenya waitu nĩ arũgamĩte governor wa Kiambu gĩthurano gĩkĩ harĩho and na nomination cia UDA yũka namba 3 nomination nĩ clearwo nĩ IBC na cira wake wa kana nĩ arutirwo wega ndũrĩ wathira so it means korwo nĩ ahirwo tigiti no ngĩrĩ governor wa Kiambu korwo nĩ ahirwo tigiti wa UDA na acinde you be a governor of Kiambu no angĩkorwo igoti-inĩ kumenyekana kana nĩ arutĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire so I think the same but that's an issue again that andũ mekwenda manjie kũmenya atĩ campaign ici Gachagua areka ti indo atĩ kuga nĩ ararũgama president ti atĩ subject to Anga K it is only subject to Shiro the all the way to the Supreme Court na is to a Supreme Court rekorwo atĩ he is not eligible to hold public office na mũndũ ũrĩa wanakorwo na kesi gakinya hau level yo nĩ Sonko peke yake ona Waititu bado cira wake ũkĩrĩ oku so these are issues that will arise along the way na still confuse andũ he andũ maroka makagiu maũndũ maingĩ but the moment Waititu was cleared I think the court na ngĩririkana na judgment ya Sonko igoti nĩ raugaga rĩrenda kũharakisha judgment hiyo tondũ it will impact ndio ya Supreme Court nĩgo impact mwĩkĩre wa maũndũ wa IBC tondũ Sonko nĩ angĩaforcirwo ku include thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩarĩ ho nĩ aclearwo no rĩu ndaclearwo that did not change so these are issues that will arise but I think I also agree on record I think cira nĩ ũratwarithio wega na affidavit yo is very fundamental tondũ ũgĩcirĩrwo wĩ mũrwaru rĩ na kana ũtarĩ mũrwaru nĩ gwĩtua rĩ those are two different issues na the question then arises nĩ kũngĩakorirwo na time ya kũrora mũndũ arware nĩguo cira wake ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩ oho akĩparticipate so those are issues that will arise again it's a balancing issue tutigagĩtuĩke nĩtwagĩthiĩ too deep into the merits or the demerits of the matter na andũ maratinda makĩũria mũno atĩrĩrĩ karĩo mawakiri ma Rigathi tũrona Kotarĩ na nĩ mwena no nĩ time itarĩ irakinya I think what is happening do petition na negative no ajagia and no wega andũ makuũkĩrwo nĩ atĩ petition ici ciarĩ 4 na petition ici rĩ Gachagua nĩ arĩ na yake na kũrĩ na andũ angĩ 3 mafailite on their own in the interest of the public so aya 3 marĩ na mawakiri mao nao na Gachagua nake nĩo kĩnaĩko na wakiri wake macira maya mothe mana magĩconsolidate agĩtuĩka cira ũmwe nĩkĩo ũrona andũ magĩciria mawakiri mau mothe nĩ ma Gachagua but not to get safe to say mawakiri the other 3 petitioners nĩ ta mararũgamĩrĩra mũingĩ because it is the public interest tondũ ũhoro wa impeach a deputy president it is an issue ya public interest ũhoro wa mũingĩ and therefore nikio mathire na nikio mawakiri maya me maingĩ no muthenya wa ira the Honorable Attorney General nĩ arambĩrĩirie mwena wake and that is why ronire former AG Githu Muigai niwe ora lead mwena wa Attorney General na Attorney General nĩ wega Akenya mamenye ari mwena wa thirikari atetera the position ya executive na position ya executive kũringana na ũrĩa tũramũiguire ira submissions inĩ ciake nĩ atĩ nĩ maraunga mkono what National Assembly ya tuire na Senate no wega andũ mamenye mũsimamo wa thirikari tondũ andũ marona mawakiri harĩa matiramenya thirikari ona ĩrĩ o hau thĩinĩ wa ũhoro ũcio na ĩna okiri na okiri arauga atĩrĩrĩ cira ũcio ndĩ gĩa kũu so mawakiri very heavy yes and they are using public money it is good that people know tareke tucoke haha Mũnyuĩ twanjĩrĩria haha nĩ mũikia wa kura kana nĩ mũikĩrio yes no nĩ tũtigeya na blame game mũno haha rĩu no nginyagia tũmenye kĩng'uru mwana enau tondũ arĩrĩ mũikia wa kura akĩrĩkia gũikia ũmũthĩ rũciũ ambagĩrĩria mbara ya ũcio araikĩirie kura ira rũciũ nake mũikĩrio rĩ nake agoka akauga ĩhĩ mũririkane nĩ ndĩrokire na ndĩramũhe mĩtu ririkanai nĩ ndĩrokire na ndĩramũrehera macuka atumia ririkanai anake nĩ ndĩrokire na ndĩramũringa ngundi ya nda o mũndũ 200 koguo rekei nyambe njokie mahĩa haha tiatareke twanjĩrĩrie Mũnyuĩ tondũ rũciũ andũ nĩ makaumĩra rũcinĩ tene kũrĩa Karau
mathie makanominate uria mekwenda no magika uguo ri ni mesiritie uhoro wa rucio rwao. Nyambe njuge the system ya ithurano ikoragwo rigged from the onset. Before it starts. From the onset. Ikoragwo kuambiririe kiambia ikoragwo rigged. Totaru andu acio marathii gwika nomination nia. Do you know ndungi register kiama utari na andu ngiri 24,000 o county ngiri imwe county itanyihire 24 kuguo no agwo no kuona andu county registered members a kiama giaku. In short turauga atiriri kiama giaku kina members ciama ici ciothe membership yao karauri iha. Remember register ina register of political parties kuguo andu aria magwo no guthii gwika nomination karau for each respective party ni members ya kiama kiriko. So imagine no ukore andu aria mareka nomination mwena no aria mareka mwena uri ungi. Ona he mundu nguiguaga akiuga mundu wa UDA mako kiaragia ko mothoi na akema aria mako kiorio niguo tumenye andu ani meka atia. So if the law is there na mundu mothe ni magwo no gukorwo meho gutire mundu uraria andu makirite ki. Yet the first thing that should have happened mobilization ya andu gutuike gutire mundu weka nomination ona akorwo kiama kina andu 200 kana matano acio nio maka nominate ki. So the recruitment drive niguo members makorwo meho na gukorwo kurekwo priority number 1 ni register ya office of the registrar of political parties kumenya mundu no akiama giki tondu gikorwo member wa ciama ici tondu nomination ici cia party primaries no cirire turengera mundu ule guthii hare as a candidate no longer an aspirant, a candidate uro rahetukio niguo rua no rahuranira na tigiti ucio no areho ni the same people. Yes. Kuguo andu aria masupportagi mwena uyu ni marehe uyu the same people na mathi mwena uria ungi ningi ni mararaini ni makuturehera uyu na nikio raigua mukenya akiuga mama komekwa atia. The question is how come tutiendete ku deal na party primaries uria ciagirire because how mwekio wa kura ni innocent tondu ngimwira tha ici gutire mundu ngimwira 2 weeks ago 3 weeks ago mundu tare wa DCP ndageka party primaries andu othe mekuingira handu hari niguo na aspirant ma focus muno kuingiria membership real genuine verifiable members a kiama. Do you know korwo ni twika mundu ria kwagirire ri ciama icio the no cikire nomination kirathi kimwe gutari na haro raini haria raini ha ukamba uka verify wa kiama giki mwikio wa kura ikia kura ciagura mundu waku na andu acio matingikira mutuike ni mwakira andu aria me county o kana ma registered ta members ya ciama gakiuga. That is the first concern. Number 2 andu aitu ni makufallagi in love na ciama muno to the extent that ungemanage party primary wewe aspirant ri ugie na tigiti ucio ri ona mundu uma mwega no daima ingi na resources ri cia gwika githurano kana party primaries na ni agwa ri mundu ucio ni athira. Now of course ni gukora mundu ucio ni atengera ningi ni ajia kurugama na kundu kungi ni ona hata gumukora uri uguire kiama giki ri riu niwe na tigiti uri ungi within seconds ni etikia ideals ya kiama kina ni arugama nakio. In fact yona arumia mweno tatari akorwo kuo wakiuria atiriri this flip flopping why can't we deal with it through proper implementation of the law na mitaratara yago ni gukorwo iho no andu matikahingiririo ni maheo mitaratara yagirire matho maria magirire mahuthike na muikia wa kura mathomithio muikia wa ni ndiraigua andu promises iria mara make mundu arugama ukaigua tongerera mubunge akamwiraga we CDF ni mukono uria gekaga nayo na by the way mubunge is not a member of the NGCDF committee. He's just a patron, right? He's not a patron. There is nothing like a patron in law. He is absolutely not a member of the committee of CDF. We are called a committee etago Constituency Oversight Committee. We establish it on the same act, NGCDF Act. Na wira wake ni ku make sure public participation ni ekeka niguo raia yugere mitaratara ria renda project ire renda cineo committee thondeke priority list ya constituency for the year itwaro national board ya NGCDF approve release besha committee implement mubunge make sure andu amatiraia na matire kamanagi na matira ni maratreat andu ake wega akorwo kuria bunge gituhitukiria mawatho akigiria tutikongererwo citizen ndigo keigana andu ha 50
as a service make sure finance bill ira iho ni njega make sure mbeca itirario uguo wira wake ti gukorwo hau micro manage CDF akiururaga na form cia bursary akiururaga na maundu maya kana maria mangi. So we are saying mwike wa kura korwo no kugia na opportunity ma athomithio ati MCA ekaga uu toiga ni ward fund tutinaiga ni MCA fund toiga atiriri governor ri ni aguseta aside mbeca cigana ona cia gukuria ward fulani not cia MCA tafadhali na TMC okana contractor aca no ni dedicated at every ward ri otoria kukorwo na NGCDF ri ri okorwo na mbeca ingiko kaundu ya to nirikana tana na katiba 2010 president ule wariho kwa na central government no yugaga farego ko Garissa na tukahoria thimu riu thiku ici you must allocate Kiambu its money yes meke na cio maundu maria me within the law ti ati governor eke uria kwenda ni eke maundu kuringana na county integrated development plan annual development plans county fiscal strategy paper maundu macio matuthi matwaranite na njira iriku kakiuga atiriri mwekia wa kura witu ri ni akoragwo na problem ya gukorwo na information njiganu ya kumutwira matua. Number 2 ene ciama ne marigagi wakorwo mundu ona na space ya kumanuva ni ahinyiririo hau na nikio wona muthenyo kiama kia UDA ni very popular last season ndungiacagurirwo na kiama kingi andu acio no marakwira akorwo nduri DCP ndukana twaririe miake 6 mithiru ri weragwo akorwo nduri Jubilee akorwo nduri giki we need to get to a point where the party must be strong tondu policy no mwaka ikihituke na maundu maria urenda no mwaka mehituke president na mahitukio na andu aria me aligned na kiama but the individuals must also be very strong na ona matikabatire tondu wa kiama mabatire tondu ni abatiru anyway as a brand makingira manyitana na kiama ri then we do very well yes he andu munyui agweta ati no ngingia maundu meko kuringana na mitaratara ya kiwatho mitaratara ya kiwatho irauga atia hakinya ni nominations wa mbere na munyui ni ambiriria hauri horo wigi elections wabaia nominations na IBC ndiambanagiriria na ithurano muthenya wa githurano ambagiriria muthenya wa nominations and even before na IBC niyo ina list no ginya mako approve na magiko approve ukorwo umite ritwa riaku rineanitwo ni political parties no political parties re registrar of political parties re ena list ya ciama na ena list ya members a ciama and therefore aheana list iyo kuria ri andu aria mari list ni no mangethurana ugo niguo watho ugite no practically twikaga ate ground tutituaga mundu no akia tariu muthi ni ndire wa UD no ingithie karau gutukogoro karau ne gwitu ingithie karau ne guthurana kwa UDA na muthenya ungiru ucio thie thurana kwa DCP which should not happen na niho munyu yarauga atiri korwo ene ciama na kiama twambiririe gitegi gukorwo gikia mundu kiumbe yagiro gukorwo kia members you look at America the Republicans na Democrats mundu ugaga I'm a Democrat and proud na ni maundu ma Republicans digithio na mucemanio wa Republicans matithiaga same case Republicans na ukonge you go to ANC it is not owned by anybody ANC make a president ekaga uria kiama kirekate and they can even initiate process ya ku recall president ni Tambo Mbeki ka no even Zuma had a lot of problem na kiama tondu ni ahana atarenda gukorwo wa kiama and then they cracked the whip na niwega tukinya handu kiama fulani kiaruta mutongoria atha na uru reke tutige kugiriria mutongoria peke yake tukamugiriria na kiama giake because ati ugirora democracy ya ciama there is really no big difference especially Kenya between the president and the ruling party hatiri korwo na difference and it is like one and the same thing todo ucokio thie bunge umakore no they still to the same line and therefore kiria kigagiria
ene ciama makorwo makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ wa party lists, na kĩrĩa kĩratũma matingĩka nominations mũthenya ũmwe othe ndĩrona nĩ marenda kũ benefit from this chaos atĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mamenya twekĩra ũmũthĩ mũthenya ũmwe ithuĩ kaĩ tũtikuona andũ, ithuĩ twahota kwaga andũ mathiĩ kũrĩa, to megũthiĩ kũrĩa in fact ũrĩa kũrarutwo mbeca nyingĩ nĩkuo magũthiĩ. Ona Wanjikũ twarie ma ndagũthiĩ atĩ kũrĩa kĩama gĩake kĩrekĩra nomination, no agũthiĩ kũrĩa mobilization ĩrĩ high, kũrĩa maraumĩrio na nduthi na mbikabu na cienda, na kũrĩa maraheo mbeca maumĩra mathiĩ gũthurana. Kũrĩa kũngĩ arĩa maugĩrĩre matirĩ na mbeca cia nomination, they won't go. Na it is not in the interest ya party leaders kũrũmĩrĩra watho. In fact it is in their interest gũikara na chaos ĩyo nĩgetha mathiĩ makĩbenefitaga. No Wanjikũ agĩkinya handũ auge niĩ kĩama gĩakwa nĩ gĩkĩ, na niĩ maũndũ ma kĩama kĩu kĩngĩ niĩ ndirĩ kũu, ũcio nĩ thĩna wanyu, na ithuĩ kĩama gitũ tũrenda ng'ania, nĩ twamũthura, na ũcio nowe ngacoka thiĩ njĩke atĩa thure. No tũtingĩkinya hau na ihenya ũguo ũngĩrora ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũhana. Gĩtũmi independent candidates well nĩ mokĩrĩte mũno, nĩ maraingĩha, no andũ o ũguo my brother ugire Mũnyui, andũ they fall in love so much na kĩama na mwene kĩama because nĩkĩ gĩtũmaga tarĩ mwene kĩama ũmũthĩ Uhuru Kenyatta angĩneana kĩama kĩu anengere mũndũ ũngĩ, you'll see some problems. Mheshimiwa Ruto angĩneana kĩama gĩake kwĩ mũndũ ũngĩ gũkũ na thĩna. Look at ODM. Raila arakua ahurũka rĩ, aya me mwena ũyũ, aya nao marathi mwena ũyũ, nĩ mahuka. So what does that mean? How hatirĩ kina kĩama harĩ Raila Odinga? It is safe to say kĩama kĩu kĩretagwo Raila Odinga political party. Raila Odinga political party. Therefore nĩ wega Wanjikũ akakĩmenyaga atĩrĩrĩ, ciama tafadhali nĩ njega, no mũtongoria nĩwe mwega mũno kũrora kĩra kĩama thiĩ wĩke atĩ, na reke tũkinya handũ tũkorwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa ndĩ wa kĩama gĩkĩ na no thiĩ thure mũndũ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ tũgĩthũkĩtie democracy to that extent rĩ, reke ngorwo nani ndĩ kĩama-inĩ, no harĩ arĩa marũgama harĩa rĩ, ingĩkinya handũ nyone mũtongoria ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩama gĩakwa ndiramwenda rĩ, tondũ andũ aya tugaga tũtindaga nao rĩ, ground arĩa marũgamaga nĩ tũmoĩ rĩ, ona arũgama independent rĩ, ũgwa kũmũhe kura nĩkĩ? Because no nginya tweherie mentality ĩyo ya ciama ũhoro ũcio wa thuti atĩ thurai tondũ ndĩ kĩama gĩkĩ na niĩ njũke haha ndĩ mwene kĩama ngamuoya guoko igũrũ, ũcio ona gatirĩ gũthurana rĩu tondũ nĩ akĩhetũka. Because that is what party leaders do. Atĩ woka woyo guoko igũrũ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrarĩa area ĩyo nĩ wahota, na aya angĩ magokorwo na wĩra mũritũ mũno. Na andũ arĩa matũkinyĩtie hau na manjĩtĩkĩrie ndĩmere nĩ Wanjikũ na andũ arĩa maratũthikĩrĩria, tondũ nĩ meheanaga mũno kũrĩ ciama na anene a ciama. Ũreheana nĩki na mũndũ ũyũ kĩama kĩu nĩ akwĩrĩte nĩ kĩrogotaga mbeca na nĩ kĩheagwo mbeca nĩ thirikari, na members cia ciama rĩ nĩ monaga mbeca icio? You don't see that money. Mutionaga mbeca icio. Kĩama kĩu nĩ gĩkaga fundraising, nĩ kĩrehagwo mbeca nĩ thirikari, nĩ kĩrutagĩrwo mbeca nĩ MPs na MCAs na governors na andũ arĩa othe mathurĩtwo na kĩama kĩu nĩ kĩheagwo mbeca. Aiko ndonaga mbeca cia kĩama kĩu kana mũtikaga audit na mũtiĩtagwo rĩ, mwĩtagwo o gĩthurano gĩakuhĩrĩria rĩ, ũkĩrĩ wa mũmemba wa kĩama kĩu atĩa? We wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũmemba wa mũndũ ũrĩa ũrathura, mũndũ ũrĩa ũrarũgama, nĩgetha mũndũ ũcio ũrathura rĩ ahĩtũka rĩ, nĩ kuga atĩ ona mũndũ ũcio tondũ nĩ wĩtĩkĩtie kĩoneki gĩake rĩ, ona no we ciringi 500 mũhe mwĩre nyita 500 igĩra nduthi ũthiĩ hau hangĩ ũkamahe ũhoro ũcio, nĩgetha mũndũ ũcio ahota nĩ ũgakorwo na kũmwĩtia accountability. Nĩ ũgakorwo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ndagũthurire na ndũkanjĩre ũhoro wa kĩama atĩ kĩraugire tũhetũkie finance bill, niĩ nĩwe ndathurire ti kĩama. Rĩu koguo Wanjikũ agĩkinya handũ ahote kũmenya kĩama gĩake nĩ mũndũ ũcio arathura ti ũcio, nake mũndũ ũyũ ũrathurwo oka kuga kĩama kĩraugire kana kĩama kĩrenda nĩ erwo aca wetiga
wacha Yeah. niwe mundu oka kuga kiama giakwa ndirenda muthurire magavana 17 muthurire MCA 1000 agaki we tetiga tahoya giaku kiria we urenda please athikiriria reke please mundu nero wehoya giaku thi aya angi othe reke moke mahoye o mundu ahoye giake na tuhitukie mundu kuringana na uria hana tutikamuhitukie tondu kiama giake nikio kina karairia njega muno kana nikio kiraria then kiama kiu giathie ndukairwo mbeca kihuthiraga atia matigakuhe mbeca matigoka guthomera mathabu maguko riria makubatara tondu riri niki kiratuma Wanjiku ni atuikite thaici araithwo gwethwo thaici niki ona mundu akara we yuri niki kiratuma UD ta thaici iriku ni muri mwamiona niki gwete kutamba in fact there mikawa ku riu kwina idathi orokara uritagwo maendeleo ucia ucia gutie mukawa ina maendeleo thaici uko guo ri reke Wanjiku yurie na yurie niki kiratuma ati agiaga cama githurano gia kuhiriria kuri ciama no atongoria anyu ri mutindana oku na mukona o hau no ciama ciukaga riria cirenda kaundu kuma kuri then munyui ni tugakinya political maturity thiini wa bururi uyu tondu ariri mwene kiama gioka ni ndimurata wakwa etagwo Devani auga waingira ngari-ini yake ukae kama passenger uhoro ati ni ucenjirie AC ati ndwenda heho muno no athimuraga ati anga nyingi anga ndwendete anga session iriku wikire no wengi ici cio thio wigite guoko ga samosa haria nja ukigeithagia andu akwira waingira ngari-ini yakwa ka kama passenger ciama ici ni ciene ya tutire na kiama ta ANC tutire na kiama ta giki kia ha Tanzania kiama ati kirokira gikauga CCM igokire kauga o niguo ithwe turenda Yes. you know guku bururi-ini uyu tugagika atia tondu ona ni ndarigwo muno kana president no akarugama na UDA ndono nake ta kauma Nake no ume. ogwara andikirwo maroni kangata Munyaka wa Kenya ri unlike ngari ya Devani ri Kenya ndui ni andu aya ni uria matari. Do you know in the wisdom ya drafters a katiba article 1 yuga all sovereign authority belongs to the people. Yani hinya wothe wi katiba-ini whether ni executive ni judicial kana ni legislative no anyu na hinya ucio we uhuthire directly kana na nikio turari horo wa public participation niyo tukaiga ni ya bata tondu muingi no guo mwene wira ucio wa kurutana ona kuimpichana ni muingi tiwe ti mubunge ara ni kuhuthirwo riu akadonetirwo hinya nira Wanjiku amurutire mundu ria wana murakaria kamweheria koguo ndungimweheria kana umutige giti-ini agikorwo ndarakenia Wanjiku kana ni arakenia Wanjiku depending on where we are. Hinya ucio no ririkanaga no atumire kinya deputy chief justice arutwo wira ni undu wa muiritu wa security ha village market. Hinya ucio ni utumaga maundu maingi moneke muno. Hinya ucio sovereign authority is not a joke. No hinya ucio ri he kundu tangithii kwihuthirira we tondu githi igoti-ini kuo hinya waku judicial vestate ukuhuthirirwo kuu ni andu aria mekite no mangiwaga gukenia ri ni ukuhuthira process ya kumaruta na competition judicial service commission hinya wothe ngari ino ni ya Mukenya kiama kiu turari horo waguo uguo muthuri uyu gwitwo Ngunjo uga ni kiaku ti kia mwene kiama. He is the face of the party at the top but ni giaku. The day you realize that when you subscribe to a political party ati ona ndungirutwo ro uguo ni mugutwarana kwa office kwa kiriari kwa tribunal ri political parties dispute tribunal tondu wi member wa kiama ndungirutwo ro uguo ona mundu akiria kurutwo ti official na member. So the day andu makamenya kiama ni kiao ri what they will do they will take over ati ona mundu ucio no mamurute we ti mutigwa rinywe tondu akiri na mutaratara kinya wa kuruta patirida na ciana na ciama. What we are saying is raia ni regaga kuoya hinya wayo. Raia ni thiago gwikorerwo ni mutaratara egeciria ni guthama waguo ni guthama gwaku gwathuka handu ha uingate mundu urakwagania umuingate gwaku athiire we ugeka atia ugatura ucenjagia uthamaga he mundu anjiraga mwiritu arutaga wira wa kirabu aimire Nyeri kwa Ngunjo agikoraga cii na ndari ingira matatu haya tondu thama agathii kirabu kiu kina hau kia ndanda
riu agithia githama ugu within 1 year athamite okite riu okire maguru auma agithia kirabu kiu akandikwo kingi na hau kilomita riu agithama na ni arakire nyumba agathama so na muraia no gwa reka agithamaga riu rikora ni urire few track nduri track ini na do you know Mike nduri mwega ndungiri mwega ngatwikire mwega ni kwirwo mwathani arakuona hari uri ndika ni ona ndumaino na ruguru riri Jehova no arakuona. There's something you call the incentive theory na yugaga obehavior ni ndo maundu meri either kirio kuona kana punishment ile gutungana nayo wa behave kana wa ku behave depending wewe muikia wa kurari unge incentivize muthaguru ati akuhe ciringi 200 ni ukumucagura ri mundu ucio ndari na wira ungi na gwetha 200 aukia kule ona beyond muthenya ucio ndari ciria ga gwikira atia na thindo amunia incentive yaku ne meri na thinda mona na the incentive dia kirengekera hau riu ni eki uria kwenda nawe ungionia mwene kiama ati we kana uonie mwene kiama na vote na mundu ati we fata ni ukona tigiti ngania wetagwo Gunju kana Mike mundu ucio incentive amuhe agwetha mwene kiama amunekere aramuhe akwira yo munyamu eno rungi turakiaria mumwire aca munene gutiro rungi mundu ucio mutinarikanira akaruta wira uriku kana hana te kana no hote so andu magi understand how they are in control of this situation ati incentivize this person properly mwiro no kana kiama ni turenda kumenya atiriri we MCA finance the county's fiscal strategy paper ya last year iraugitio muramehitukia na fiscal CFSP yugaga atiriri county kwa million 26 ya Kiambu billion 26 nishikuoneka toto ikuhuthika na mitaratara eno na ikuhuthirwo na njira no gwitikaiyo maundu mau matatu weri ni tuhitukirie no mugithie mukiruta supplementary budget maundu maria tugite CFSP ni retimu murekire maundu mangi na murajia gwika maundu mamanagi winyu mwatwirire tu budgetere billion 26 mukimenyaga mutikota ku collect billion 5 murai ucio kwakota ku incentivize mundu rarugama okiarie language yo until we feed our people with sufficient information to know ni atia guthiaga uriguaga mubunge wa mutumia arugamite woman rep agathia agekira billboard yandikite women rep wa Murang'a kana wa Nyeri na ukamucagura na we mwene ndaramenya wira wake ona we aroka gucagurwo atuike murugamiriri wa atumia na bisha smile ndaroka gucagurwo mutumia arugamirire county ino wa National Assembly aroka gucagurwo athie bunge in fact no akwiriro ria rithiururukaga akiheaga iritu iki kana kiria kingi kana kiria in fact mutumia ucio etikitie ati andu aria metagwo affirmative action group no atumia gutiri athuri gutiri andu akuru gutiri youth gutiri andu aria mena disability no amuhe kura tondu wa billboard na 200 ciandikitwo women rep ona ti woman rep etete women rep kuguo nawe mwene ri job description ni ramugia no amuhe no ri vote kugatire mutumia ucio ntumucagura na nikio meta maitu mwega na ti uria tuwi mukeita mamu wa guku mamu wa kuria kungi mami ndacenjagio mami ndekaga atia because no makaregere handu hariku na tumia ciothe ndagweta na huthira slogan ndimendete muno but we are saying the reason is why this sloganeering happens is because mudu arenda riu incentive yaku ithiurukio tworo naku uge ndigera guthaka na maitu ndagithaka na mami we yajiarite no arika muigo ya njoroga igire mundu rio guciarite no rio guciarire andu acio ni wagwo no kwenio ni muno so tukugatiriri we need to support the infrastructure ya muikia wa kura na njira ya kumuhe rugano umwire kindu kia mbere wona mundu ureta women rep ndukamuhe kura mwire on that basis Mike ugithie kwandikwo wira wa guthondeka na ngoro uthie uge we uthondeka na ngoro na kwamba kuruta magego meri mahaha mbere ri andu ana mamenya mundu ni mwega ni ndagitari ni qualified no ni dentist no riu kuhuo no magego kana no tore muriri tukure mundu kwandika wi mwega you are a good person now you are qualified no riu kuoneka kawira kama magego ni tugwika atia riu mundu aroka akwira ni magego ndutaga wega biu no urenda ndagitari wa ngoro. How do you relate with those two? So we are saying we need to support our people na information sufficient makoro na magicagura na ri ona magithi nomination ni marenda the best punishment ya mundu mwene kiama amunengera mundu rotagirire to ni araniirwo bia
magone kuma mundu ucio kura riu mwapanish not this one mwapanish kinyoria tondu mutirenda goyo na ni amunengera kia hinya na nio muonani atiriri inyu kiama mukikiendete niki kiramugia nowe mukuya you have no choice yeah kogo the best incentive to give to that person is to punish him na kuga mundu waku tutigwicagura tugucagura uria turenda kanogi. There are many people magiroga maithura nuci and do you know what will happen in subsequent elections urikoraga ene ciama riu ni manjia ku behave ona megwika atiriri kaundu kahuthu IEBC ni itikiritio ni watho gwikithia party primaries. All you need to do is two things. Mon manegere mbeca cia githurano kiuto ni kianyu kiutikia bururi ni kia kiama kugo kiama kio Kenya ni iria nguju ararugama MP akaruta mere ma 50 Rogi akaruta mere ma 50 Kenya ngima no imagine mbeca cigana aspirants ya kumaruta haya. Number 2, IEBC no mwakomene list ya members yaku iria yumite ku register of political parties tondu matiweka sham elections koguo we akorwo nduri list na ndugweka participation yake ria so ultimately no makatuli kinya handu IEBC igaka party primaries na igeko na muthenya uyu no gakorwo public holiday niguo andu othe ri mundu ndagaikorwo guku kuga ati ni ndinahota guthii ndirari wira ni tuike public holiday because hau niho gucagura na kwanjagia na niho kurikagira to a large extent. Yes, so then what to no ga wega muno ati ciama cigie na wigirereki na iria ciama ikage na wigirereki niguo maundu ma ithurano guburi o magacenjia no na ni ngarigo magacenjia te tondu wa riri o aya nao aya marathurana twanjirie kanu igiuka tugiuka multi party democracy igituika ni Ford ya kumanagia na hau ri kugiuka riu ADP ANAC ugiuka ciama cirurunganite o kumanagia na hau ri haya ni tuingira TNA TNA ni oka ni amaji ni atuika Jubilee kumira thuraku ningi ni twauma hau riu nyingi UDA twi haha riu turarora DCP ali kiama kiria ukiaria na mundu uraigwa nikio kiama kiria arauta kanwa then andu megwitwo Jubilee nayo ni ukireirie muno no mundu ugwitwo Wanjiku mundu ogire tugokira tene na gukiinwo marwimbo rukiuga tugokira tene riu nyingi kiama kiu ni agiteaniria handu ha athondeke aruti aria meku thiini acokie andu aria we kwenda ni ate riu ni oka kingi you know ningi ni tuoka slogan ingi ya one term you know iria nawe gacoka ithirire next year August Wanjiku aguthomithio no niwe niki Kenya ri a funny country of its kind tero discussion tayo digucia ni koragwo other countries asha people don't have those kind of discussions ati niki kia tumawaji kwa corona aratha macia mogugo you know andu matigiaga discussions ta icio cia gukorwo tari Wanjiku kurigana no urauga ni agirirwo amenye nomenclature kana muhwanire wa kiama kiama niki na kiama wira wakio niki na hari kiama ri ni deo as a member ni hari kiama huwa mai na atongoria cia kiama ri no hari kiama na magiro guthurwo atia na structures cia kiama amenye neki executive council amenye kuna delegates national delegates forum na acoke amenye kuna branches tariuri nijiriga kuigwa UDA mageka ithurano na tele gwito ni ndaigwe kwa andu mathurirwo no ndigucia kwa na ithurano uko ino kwa andu ni makinya andu ni methura kuria kugitagu ndiru igwa ithurano ati cia kiama fulani kana ni DCP cia guko cigekwo rena no ni ugukora kuri na andu maturaga ku no uthie gatura kamwe in this country kore muthuria kwa ni ngoragwo ndi chairman wa KANU guko ogidija muria tiriri wathurirwo no it's true very true ucoke tari ugithie muthuri na saba witagwo KANU athi agakuite bigiga ciake cia KANU cigite haha kadi yake ya KANU ya membership nake rugi murie chairman waku wa KANU nuka na kiri aikura ithu tu imoi
Gideon moine wetu atigirwo. So to him hatiri structure kana kiama. To him ni Gideon. Na Diana just an example. And to many people aria mare DCP ni Rigathi wa Gachagua. To many people aria mare Jubilee, to them kiama kia Jubilee ni Uhuru wa Kenyatta. Na haha kiuria kiu maikoririe no muru. Decia ni kiuria kiega muno na kiuria deep. Todo thina uria munene umanaga na understanding ya muingi muthurani. Tondu tari ungithi example ya Olkara, muthurani ni aramenya athie guteithurana andu aya tondu niwe member wa kiama kia DCP kana Jubilee kana UDA. Ni aramenya angithie nomination cia Jubilee Olkara uri ndirendwo ngathurane nigetha riri ndimateithurane njuge atiriri kiama giakwa uria urarugamirira kiama giakwa ri na uria ndingienda nie ri ni ng'ania. Ni areyuria atiriri niki kiratuma Gachagua urathie kuga ndirenda uyu arugamirire DCP Olkara. Niki kiratuma Uhuru wa Kenyatta uroka akauga ndirenda ng'ania arugamirire. Ni tondu ona uria mwene kiama uria uruga ni mwene kiama nioi na kinyi kiama giki ni Wanjiku. No Wanjiku nioi Wanjiku doi na nikio ndiramuria atiriri ni areyuria niki kiratuma andu aya moke when it is just about ati hakinya riu ni haria ha guthurana na haria ho nduthi kwe Wanjiku. Why? Tondu nowe ugiguteithura na munyi uga haria oro article 1 sovereign power belongs to the people. Na kaundu kau ni kaundu kagirwo gwikirwo kwina dawa yetagwo ni penicillin kana yetagwo ikirwo hau tukundio article 1 ta dawa no atiriri sovereign power uyadi wothe wa bururi ni waku we ni wagirwo kuwa chifu we ugwika uria ithu turenda as a people uria ithu twaiguanira collectively tondu uratongoria ma ako ni mubunge kana MC ni ithu tuguthurite hinya ucio winaguo ta chifu ta DV ta MP ta MCA ta president urauhuthira on our behalf. Ni hari ithuo the tando atetu kana tando anyiri kana tando bururi tutingicaina marua ma kwandika minister. Acha no nikio twaguthura nigetha ugacainaga no twakuhe mawatho ucio niguo hinya wake na koguo kiama-ini Wanjiku amenya atiriri we niwe kiama na we niwe uhoro wothe. Ona mwene kiama angiuka oe mundu guoko uguo iguru auge ndirenda uyu mumwire bana arege ndui niwe ugathie ballot-ini ta Wanjiku we ndiwe ugathie hau ndui wenda ng'ania wathie haria wikire umenye mundu ucio wekira niwe ugekate ona mwene kiama athuire mundu ucio atia ucio ni wakoya ucio na ndagakona option because that is the bill of the party members. Similarly ona mwene kiama agi succeed hari ndu makorogaga nominations ni kuririkana na tumana conversation hiyo na munyui nominations cia Jubilee na niwega tukaragia tondu niyo yakiri kuo nigetha tu learn ta riu tha ici turara na karau nigetha tumenye 2027 yakuhiriria ri ciama ici citu twinacio Jubilee na DCP na kiama thakaru ari tugucimanage atia guku nigetha cigakorwo ciri na uge munene kuria itikagwe ni undu wa nominations tondu hari handu ta kiama kia Jubilee andu manegenire muno nominations ya gukoya na nitwagirwo kulan riu koguo mwene kiama ri na Wanjiku angirehe mundu nake mwene kiama arehe ungi na akoroge nominations arehe uria Wanjiku atakwendaga Wanjiku amenye hau ndiho horo wathirira githurano ru ni kiroka ri ithitong'anio kwendaga akorwo ni arokwo out ni ABC ri move to the next best person na akorwo ti uyu wa kiama giaku ri oguo ene ciama maturugarugagia ri onawe Wanjiku ri as a matter of
immediate remedial action ndũgĩthure ũcio ũngĩ onakorwo nĩ independent akorwo nĩwe mwega nĩgetha wonie mwene kĩama atĩrĩrĩ boss akorwo nĩ kũndehera ndũkandehere kĩndũ kĩũru ndehera kĩndũ kĩega na nĩ ngũthura na nĩ ngwĩtĩkia kĩama gĩkĩ nĩ kĩega tondũ I believe ona andũ arĩa aingĩ marũgamaga kaingĩ tũrehagĩrwo nĩ ene kĩama andũ arĩa ithuĩ tũrehire rĩ tio rĩu no tondũ nĩ twareherwo harĩa twerwo mathuti rĩ tũrathura andũ arĩa tũreheirwo nĩ ene kĩa haya hei ndagĩka ĩmwe njikĩrie Atirĩ ndũngĩ. Euphoria nĩ ndĩrenda tũingĩrĩre ũhoro ũcio wa Euphoria mũno tondũ hĩndĩ ya TNA as long as wenyitĩire kagoti ka Uhuru ndani Jubilee the same UDA the same you know na tugacoka tukauga atĩrĩrĩ anga twathurire mĩcakwe tũgĩtiga ngunĩko no nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Euphoria ona ngunĩko yakĩrĩo hau list-inĩ harĩ ngunĩko yakĩrĩo tondũ mũcakwe wahakirwo rendi-rĩ kana mũcakwe wahakirwo yerũ-rĩ ũkĩoya mũcakwe ũgĩtiga ngunĩko yumo hau list-inĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tũcoka twĩranie nake Kang'ata wa Barua nĩ andĩka mangĩ na arauga ndigwĩciria haha nĩho tũrathiĩ ũhoro ũrĩa wa ciama akĩandĩkĩra Uhuru amwandĩkagĩra nĩ kĩama atĩ we ũratũrehera mũndũ kĩama gĩtarendekana rĩu nyingĩ nĩ andĩkire mangĩ arauga ndathikĩrĩria ground ĩranjĩra kĩama kĩu ti kĩo marenda ũhoro ũrĩa nyingĩ tũraria wa ciama tũgwĩka atĩa nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra 2288 nĩyo namba itũ ya SMS tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.